Tarĩki nĩ 14 mweri-inĩ wa Mũgetho, na ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro tuoka naguo wĩ mbemba-inĩ na wa marĩa twatinda tũgĩ kũmathĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ, tũgakĩhoka wĩ mwega na wĩ mohoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Tũtambĩte gũkũihũrĩra marĩa tũrĩ namo, reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩiniĩ wa rwĩga-inĩ rwitũ rwa mohoro. Thuri a kĩama kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kũgomana mũgumo-inĩ wa mũnabii Kĩbirũ ũrĩa ũrĩ mwena wa Thĩka nĩguo gũthaitha Mwene Nyaga aurie mbura kumana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu kĩrĩa gĩkũrĩire bũrũri maitho. Ai, mbembe iria twahandĩte nĩ ng'ombe tũratuĩra itinagĩa kĩndũ. Ona mũngĩrora ũguo nĩ mũrona nginya mabebe maya mothe nĩ momũ. Aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Laikipia na Kĩrĩnyaga gũkũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu thutha wa irio ciao kũmĩra mĩgũnda-inĩ kumana na riũa inene o ũndũ ũmwe na njũĩ kũhũa. Biacara ya wendia wa mahũa kũgacĩra gũkũ Akenya magĩkũngũĩra mũthĩ wa wendo, nacio ikundi itiganĩte igĩcera kũndũ gũtiganĩte nĩguo kuonania wendo kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Na mĩhang'o ya ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharara kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte thutha wa aruti a wĩra kuma honge ciothe cia ũkui wa ndege kwanĩrĩra matikũrũgamia mũgomo wao ũrĩa ũbatiĩ kwambĩrĩria mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ ndundu ya athuri a kĩama kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩte hema mũgumo-inĩ wa mũgo, mũgo wa Kĩbirũ taũni-inĩ ya Thĩka magĩthaitha Mwene Nyaga amaigue aurie mbura rĩrĩ mbura ĩgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kana rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩkũrĩire Akenya aingĩ maitho makĩria kuma rũgongo rwa bũrũri. Maya mokĩte rĩrĩ njũĩ Kĩhĩri ithiĩte na mbere na kũhwa matũũra-inĩ kumana na riũa inene rĩrĩa rĩakanĩte. Rĩu athuri aya makĩhoya Ngai nĩekũigua mahoya mao na ametĩke na mbura yure bũrũri ũgĩe na bũthi. Kũhũa kwa njũĩ na mĩmera kũmĩra mĩgũnda-inĩ kumana na riũa inene rĩrĩa rĩakanĩte guothe bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩgomanithirie athuri aya a ndundu ya kĩama kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mũgumo-inĩ ũyũ wa mũgo wa Kĩbirũ ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Thĩka mathaithe Mwene Nyaga aurie mbura na aninĩre bũrũri ng'aragu. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya Kiambu Shamte Munyua, athuri aya maugĩte bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma ng'aragu na nĩ ũigĩrĩrĩki wao kuha Mwene Nyaga agarũre itua rĩake na ahe bũrũri bũthi. Gĩkũyũ hatirĩ mũndũ ũngĩ etĩkĩtie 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 Ngai wake. Ona ithuĩ mwaka ũyũ tũgũkĩte kuga riũa nĩ rĩarire, nĩ tũgũkĩte kũribotera Mwene Nyaga atĩ riũa nĩ rĩarire mũno. E, aciari nĩ marateta, athuri aya nĩ marauga twĩte Ngai, koguo umo umo o, o, umo o ũndũ ũmwe wa gũka kwĩra Ngai nĩ tũrenda mbura na nĩ twamũhoya mbura atũhe mbura ĩrĩa njega na ndagatũhe mbura ya gũtũnina. Marĩtie ũũ rĩrĩ thirikari ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mabirioni ma mbeca kũgeria gũthaitĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ, ciana na atumia makĩrĩkana nĩo matoretio na njĩra nene. Tũrona ũrĩa kinya kũrĩa Garissa ng'ombe kinya mbũri nĩ ikuĩte mũno, kwĩna ng'aragu. Njũĩ citũ nĩ igĩte nĩ cihũĩte kinya rationing ya maĩ nĩ yambĩrĩirie. Tuona nĩ wega tũke mũgumo-inĩ ũyũ wa Thĩka nĩgetha twĩtane tũhoe. Nĩgetha Mwene Nyaga agĩtũiguĩre aturĩrie mbura ya kĩmera. O kahinda-inĩ o kau athuri aya nĩ morĩtie atongoria a kaunti ya Kiambu manine mbara cia gĩũteti iria makoretwo nacio no mekĩrĩre gũtungata mũingĩ wa kaunti ĩyo ũrĩa wamathurire kuona noguo ũkamathura rĩngĩ kũringana na wĩra ũrĩa o mũtongoria agakorwo arutĩte. Tondũ ti wega ithuĩ ta ciana citũ ciothe cia Kiambu, athuri na atumia tumĩte Kiambu, tũbatiĩ gũkoragwo tũkĩaria na mwario ũmwe, tũgatigaga kũhũrana. Ona angĩkorwo nĩ tũhĩtanĩirie biacara-inĩ, tũgatigaga gũcirehe gũkũ ciaca-inĩ. Mwahĩtania na, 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 na atongoria acio mahĩtania na kũu, magatiga gũka gũtũrehera gũkũ thĩ. Nĩ mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo magĩikia ngavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ciara maitho makĩhoya kũgĩe thayũ nĩguo Kiambu ĩgunĩke. Ngavana nĩ mwĩrutĩri wĩra, nĩ aruta wĩra mwega mũno. Gũtirĩ ũtarona. Atũheaga kinya irio cia ciana citũ. Athuri aya mena wĩira ũcio. Athuri thayũ. Mena wĩira ũcio atĩ nĩ monete ngavana witũ wĩra ũrĩa araruta. Koguo nĩ ũrakora kũngĩ ma MCA mangĩ matirutaga wĩra, ma MP mangĩ matirutaga wĩra. Wĩra wao nĩ wa gũtũra mahũranaga, no gũtirĩ ũkũria ona ũmwe marathiĩ na mbere. Koguo nĩ ngũhoya ta Kiambu tũnyitane ithuothe athuri, ciana citũ tũcinyite, atumia aitũ tũmanyite, tũmenye mwario ũrĩa tũrĩaragia naguo na tũkamenyaga atongoria arĩa tũrĩethaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũrĩ o ciĩgiĩ ng'aragu, rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria aikari a Mwea matigĩtwo magĩtangĩka thutha wa icigo imwe kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ na kũhinyĩrĩrio gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ thutha wa njũĩ kwambĩrĩria kũhũa maĩ. Rũĩ rwa Nyamindi nĩ rũmwe rwa njũĩ iria irĩkĩtie kũhũa na gũcũngĩrĩria aikari gũikara thikũ nyingĩ matarĩ na maĩ ma kũnyua hamwe na ma kũhe mahiũ mao makiuga rĩu mang'etheirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kuona marĩa mahũthagĩra ti matheru. Wambui wa Ndirango na riboti ĩno. Mbica ya rũĩ rwa Nyamĩndĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa rũihũrĩte maĩ rũkoragwo arĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ rĩu rũhwĩte na gũtiga aikari magĩtangĩka nĩ wagi wa maĩ. Ithuĩ ta anake nĩ tũbutĩtio nĩ maũndũ mau ma maĩ tondũ aciari maitũ nĩ maraikara magĩtwĩraga nĩ maraturwo nĩ mĩgongo. Mangĩ tũgatũra tũthiĩte thibitarĩ, ũkĩragio nginya ũtukũ ona mũndũ wa bodaboda, ũgokĩrio ũtukũ ũtware mũndũ thibitarĩ tondũ wa kũnyua maĩ mena gĩko. Angĩtũretera, angĩbota gũtũretera maĩ, atũretera maĩ, nĩ tũkũbota kũnyibanyibia cost ĩyo ya kũthia gũtwaraga andũ ũtukũ na mbebo ya andũ ma nduthi, maũndũ mau nĩ mekũnyibanyiba. Kũringana na aikari, mehokaga rũĩ rũrũ harĩ maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, mahiũ, hamwe na kũrĩma, ĩndĩ kumana na ng'aragu nene, maũndũ nĩ macenjetie. Ithuĩ tũkoragwo gacagi ke kũraihu kuma rami-inĩ na gakoragwo gatiganĩrie mũno. Maendeleo mothe nĩ mekagwo no matitũkinyagĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kũrĩmĩrwo barabara ya kuma Thiba nginya Rurumi, tiga nĩ Wangũi atũkururĩirie barabara ĩno, tũtirĩ tuona mũndũ ũngĩ aratũrĩmĩra barabara. Na rĩu nĩ yagĩire nginya marima, ũngiuma rami ũkĩte ya mburoko kwĩna marima maingĩ mũno, na no tũrie nginya barabara ĩyo tũrĩmĩrwo. Rĩu nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ, twanageria kũmetha, tũgatega kanaro makarema, tũketha mĩberethi, mĩberethi ĩkaga kũigana. Kaingĩ rũĩ rũrũ rũkoragwo rũihũrĩte na gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ aikari, makiuga ũrĩa rĩu kũhana nĩ ũndũ matarĩ mona rĩngĩ. Tũkoretwo tũkĩthĩnĩka tondũ nĩ twanageria nginya gwĩtahĩra maĩ marĩa ma kanaro, tũgekĩra baibũ magoka, tũkagũra baibũ itarĩ njega, ikahihinyagwo nĩ rori yaingĩra kwa mũndũ ĩgĩtwara material ũgakora maĩ mau nĩ mahingana. No last season kwĩ hĩndĩ Wangũi okire agĩtũhe baibũ, tũkĩ improve, tũgĩũkoka na igĩthira. MCA nake aratũhe baibũ na tũrokoka nacio irathira. So far tũkoretwo tũrĩ ona problem tondũ maĩ matirĩ makinya. Nĩ tũngĩhoya angĩkorwo no atũhe baibũ na atwenjithĩrie baibũ, maĩ matũkinyĩre no tũkene. Ũũ nĩguo maũndũ mahana itũũra-inĩ rĩa Rũrũmi wadi-inĩ ya Thiba. Aikari aya magĩkaya kumana na gĩcigo gĩkĩ gũtiganĩrio na kwaga maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao, makĩhinyĩrĩrio kũnyua maĩ ma mĩtaro ya kũrĩma mũcere na kũmatiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Na rĩu ona andũ nĩ mararigwo mekũrora nakũ tondũ nginya maĩ ma gwĩthamba, nginya ma kũnyua gũtirĩ, nginya ma kũhe ng'ombe gũtirĩ. Rĩu rĩu thirikari no ĩtũikirie kĩrima-inĩ kĩmwe tũgĩkue tondũ rĩu tũgũgĩka atĩa na gũtirakĩoneka, gũtikĩrĩ maĩ. Mĩmera yao nĩ kũma ĩroma, ũngĩrora mũtumia ta okire kwetha maĩ ndarĩ aramona. Unaona kwanja to msimu wa, wa maembe kĩbindubindu no gĩtũragia ũngĩthiaga thibitarĩ gũtĩ ndawa ũgũcoka to tũkĩũragirwo ithuĩ tũkue. Ona mĩgũnda-inĩ irio nĩ irĩkĩtie kũma kumana na wagi wa mbura mũingĩ ũkĩng'etherwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambũi wa Ndirangũ. Nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ thutha wa riboti ĩyo ya Wambũi wa Ndirangũ. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith, and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Gakũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ kuma kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Laikipia nĩ wambĩtie kũigua morũrũ ma ng'aragu, kuona imwe cia bamĩrĩ nĩ irarĩrĩra kana nĩ irarĩra thutha wa irio iria mahandĩte kuma kumana na riũa inene icigo-inĩ ici. Aingĩ ao kuma gĩcigo mbunge gĩa Kieni, Nyĩrĩ taũni na Laikipia ya irathĩro maugĩte matinagetha ona kĩ, kuona mbembe iria ciarĩ mwĩhoko wao nĩ ciũmĩte na rĩu ituĩkĩte mahuti ma ng'ombe, gũkũ nacio mboco na waru ikĩhutio na njĩra nene nĩ riũa rĩrĩ. Maugĩte Kũhũa kwa njũĩ ici kana njũĩ nyingĩ no kwĩhĩrĩirie thĩna ũyũ rĩu makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie na irio kuona ona ciana nyingĩ ciahota kũremwo nĩ gũthiĩ thukuru. Mwandĩki witũ Ngũgĩ wa Hua Ngũgĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũingĩ matũũra-inĩ ma Thung'arĩ, Sũũriũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Laikipia East na Kieni nĩ mambĩrĩirie gũtemanga mbembe ciao na kũhe mahiũ kuona nĩ irĩkĩtie kũma gũkũ makĩharĩrĩria mĩgũnda yao nĩguo kũhanda rĩngĩ. Kĩrĩa rĩu kĩmakũrĩire maitho nĩ ng'aragu kuona matinagetha ona kĩ kũrĩa moigĩte ciana cia thukuru na akũrũ nĩo mahutĩtio na njĩra nene kuona matirĩ na gĩa kũrĩa gũkũ nakuo cibarũa ikĩaga kuona nginyagia arĩa mamaheaga matirĩ na mbeca. Kũrĩ andũ aingĩ mararemererwo ũguo kũrĩ na thĩna wa atĩ ũrĩa watwara nĩcio iragayanio nĩ ciana icio ciothe. Ũguo kũrĩ andũ mararemererwo makaga gũtwara irio nao arĩa matwara ciana ciao itiraiganĩra itiraigania tondũ nacio ciana irio icio irarĩo nĩ ciana ciothe. Na ũteithio wa naihenya tondũ ona andũ arĩa aciari me hakuhĩ gũgĩkua nĩ riũa. Andũ nĩ marararĩra tondũ ũngĩrora mĩgũnda ta ĩno ndĩrĩ kĩndũ, yothe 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 ndĩrĩ kĩndũ, mbembe ihĩrĩte cia biti ĩmwe, nginya ng'ombe ndĩngĩkĩhũna ona ng'ombe nĩ gũkua irakua. Ai, mbembe iria tũhandĩte nĩ ng'ombe tũratuĩra itinagĩa kĩndũ. Ona mũngĩrora ũguo nĩ mũrona nginya mabebe maya mothe nĩ momũ. Nakuo gĩcagi-inĩ gĩa Kĩricũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni mbica ĩgathũka makĩria kuona mararĩra na matindĩra nĩmo maingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa irio na magetha. Kahũa nako gakĩambĩrĩria kũma nĩ kũhũrwo nĩ mbaa kũrĩa rĩu morĩtie ministry ya ngirigaca bũrũri-inĩ kũmaririkana na kũmarĩhĩra mathirĩ ta ũrĩa makoretwo magĩthaitĩra arĩmi angĩ ta igwa. Kĩhonia kĩa mathĩna maya, arĩmi rĩu makĩũria thirikari kũmekĩrĩra maĩ na kũmenjera ndobori nĩguo mahote kũrĩma kuona no mahote kwĩhũnia handũ ha gũtũra marĩ njara rũhĩ. Okorwo nĩ mũgũnda gũtirĩ kĩndũ kĩrakũrire kuo ona kĩ na nĩcio tũrĩaga. Rĩu ingĩhoya ta rĩu kuma ira ta rĩu kuma ira ciana cirĩka kũrĩa ira kĩndũ thaa mũgwanja matirĩte kĩndũ nginya thaa ici. Ingĩmwĩhoya irio cia kũrĩa. Ithuĩ na ithuĩ angĩkorwo twĩna rũni rũngĩkorwo nĩ tuoete rwa kahũa, nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa? Gũtũrĩhĩra. Angĩkorwo nyota nĩ maraheana nĩgetha mokĩre rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũtikĩheo mbeca tũkiriĩrwo angĩkorwo nĩ kũrĩ karũni. Rũni rũrĩa rũrĩ twĩ naruo ti rũni atĩ rwa gũthiĩ kũgũra ngari, nĩ rĩngĩ rũrĩa rwoka rwa emergency. Rĩu mbembe nĩ iro, mabebe nĩ maromire, cirahĩa nĩ mbaa ciothe. Gũtirĩ kĩndũ no gũcimba tũcimbĩte gũkũ gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩ. No irio rĩ, tũtirĩ rĩu koguo rĩu tũtirĩ, tũtirĩ ahũtu tondũ rĩu nginya irio gũka itiũkaga. MP atũraga promises nĩ ekũrehe rĩu koguo irio twaigua iraheanĩrwo na gũkũ, iria ingĩ gatei, twĩrĩgĩrĩire icio at least atĩ nĩcio tũgwĩka atĩa? Tũkũrĩa. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni akiuga wandi cia mũgũnda, Gakawa na Thegũ nĩcio ihutĩtio na njĩra nene kũria augĩte nĩmakwambĩrĩria kũheana ũteithio wa irio na mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩguo mathomo matigatharare nĩ ng'aragu. Nĩ mboco nĩ ĩromanĩrĩire ũguo reke tuge bũrũri nĩ mũru mũno ona ka ona ona handũ ha tũkorwo tũkĩheo irio cia mĩkebe kaba tũkorwo twĩkĩrĩirwo maĩ ũguo no tũhoe mũno thirikari ĩtũhe maĩ maĩ ma kũrĩma. Maybe 10 days from now tondũ nĩ twaheo statistic ndĩna statistic kuma kwa directors of education nĩ twĩ twĩna ciana cigana well over we have over 12000 learners in our primary in all our primary schools na tũreciria from grade 1 to grade 9 twĩna ciana nyingĩ tu koguo tũreciria nĩ tũkũmahe irio onakorwo nĩ irio irĩkoragwo irĩ staggered. Thirikari nayo ĩkĩranĩra kũigithia ngũnia cia kiro 90 mirioni ĩmwe kuma kũrĩ thirikari ya Zambia nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrĩa ũkũrĩire akenya mirioni 3.3 maitho gũkinyia mweri wa gatandatũ namba ĩno yaya kwambatĩra nginyagia mirioni 3.6 ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Thung'arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Tũgĩthiĩ na mbere arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ yao ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũcere wao kũmĩra mĩgũnda-inĩ. Kũringana na arĩmi aya, kĩmera gĩkĩ matanyĩte kũgetha mũcere kwambĩrĩria mweri wa gatatũ, no kuona matikoretwo na maĩ gũtirĩ na magetha na megũtigwo magĩtara hathara ta ũrĩa Wainaina wa Kĩaria aratarĩria. Ũũ nĩguo mũcere ũhana yunĩti itiganĩte thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũcere mĩgũnda-inĩ ũkĩrwo nĩ ũruru kuma na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ. Kũringana na arĩmi aya, kĩmera-inĩ gĩkĩ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩirie mũcere wambĩrĩrie kũma. Na ta rĩu we nĩ ũĩ tũrarĩ kũrĩa Thiba Dam na kwĩna maĩ, na maĩ tũtiraikũrũkĩrio, ũngĩthiĩ Nyamindi na ũthiĩ Thiba itirĩ na maĩ, tũgakĩũria atĩrĩ ndemu twakagĩrwo yakĩ angĩkorwo ĩtĩngĩteithia mũrĩmi wa Mwea rĩu ena thĩna wa maĩ. Koguo nĩ kuonania maĩ macio gũkũ matwaragwo, maĩ macio rĩngĩ gũkũ ndũ mendagio, tondũ maĩ macio ma ndemu ĩyo matiratũteithia, na ndemu ĩna maĩ na nĩ ũkuona gũkũ mũcere witũ nĩ kũma ũroma, mũcere ũtĩ maĩ. Na nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ ũrathiĩ ũgĩcokagĩra o kĩmera o kĩmera. Kĩũria gitũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, maĩ maya na nĩ twahotire kwenjerwo ndemu ĩ, maraga gũtũkinyĩra atĩa ithuĩ arĩmi a unit 3 na unit 4, tondũ ta rĩu ũngĩrora mũgũnda ũyũ wakwa nĩ hotete gũitĩrĩra makĩria ma 150,000 iria itarĩ hĩndĩ irĩcoka tondũ kĩmera nĩ gĩathira, na gĩathirio kĩa hinya nĩ mũmera kwaga maĩ, na ithuĩ tũrĩ aruti wĩra witũ. Mahĩtia nĩ maitũ kana nĩ ma management ya maĩ kana nĩ maũ, tondũ ithuĩ wĩra witũ twĩ marĩhu, twĩ marutu, mũgũnda nĩ tũrĩmĩte o ta mũtugo, expenses nĩ twĩkĩrĩte o ta mũtugo, na maĩ nĩ tũrĩhĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu twarora tũkona ũrĩmi ũyũ nĩ ũrathiĩ ũtũhinyĩrĩirie gwakĩa gwatuka, tondũ tũrathiĩ tũgĩkomagĩra hathara o mũthenya o mũthenya. Rũgano rwa wagi wa maĩ thikimu-inĩ ya Mwea rũkoretwo rũgĩcokera o kĩmera, arĩmi magatigwo magĩtangĩka. Kĩũria kĩnene harĩ ũguni wa ndemu ya Thiba ĩrĩa ona thengia wa gũkorwo ĩihũrĩte maĩ, arĩmi matirakinyĩrwo nĩ maĩ. Kũndũ gũkũ gũtũraga kũng'ang'anĩirwo na maĩ na ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu ona in fact tũronete ta ũnene wĩna thĩna, na tũkona ta hangĩkorwo hena change tũngĩcenjia ũnene, nĩ gũkorwo atĩ maĩ macio nĩ tũmang'ang'anĩire kuma o kĩmera gĩũku, kuma o kĩmera, gũtirĩ hĩndĩ njagaga kũrara nja ta wiki ng'ima ngĩetha maĩ na ndiramona. Nginya nĩ nogete hakiri na ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa, tũngĩteithĩka atĩa? Kuma na thĩna ũyũ, kĩmera-inĩ kĩhĩtũku arĩmi matigirwo magĩtara hathara, kuona ĩka ĩrĩa magethaga mũcere ngũnia 30 magethire thĩ wa ngũnia 20. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ tondũ rĩu ona mũcere ũrĩa tũgwĩ gũkũ twĩrĩgĩrĩire kũgetha tũtingĩbota kũgetha mũcere gũkũ nĩ mũthũku mũno nĩ maĩ, gũtirĩ tũgwĩka atĩa nĩ mũrona ũrĩa kũmire ta rĩu ona karĩa ke haha ũguo ndĩrĩgĩrĩire kũgetha atĩ kĩndũ nĩ kũma karoma. Rĩu ngwĩciria no tũtethererio thirikari ĩno ĩtũteithie ũhoro wa maĩ tuone ũrĩa tũngĩteithĩka nĩmo, tuone gũkũthiĩ atĩa tondũ nĩ kũbĩtanire mũno makĩria. Mũcere ũrĩ mĩgũnda-inĩ nĩ wa mũcoka na ũbataraga maĩ maingĩ, kĩmera-inĩ gĩkĩ arĩmi makiuga megũtigwo na hathara. Matingĩkorwo mena magetha mĩgũnda-inĩ tondũ ũngĩrora nginya mũcere ũrĩa wĩkuo nĩ mũmũ already na ũtirĩ kĩndũ. Wona ũgacoka ũgakora atĩ nginyagia nyeki ĩrĩa ĩngĩ ona ũngĩingĩra kũu atĩ ũteme nginyagia mahuti marĩa mekuo tondũ gũtirarĩ maĩ, gũtirĩ kĩndũ nginya ũngĩhe ng'ombe yaku ĩrĩe. Ũguo twĩna thĩna ithuothe kuma ithuĩ nginyagia mahiũ marĩa twĩnamo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire itua rĩa kwandandũra motungata ma kũrũgamĩrĩra marĩhi ma atumia kũheo ciana rungu rwa mũbango wa SHA na gũkuruhania motungata ma ũrigitani wa atumia marĩ na nda makĩgĩa ciana na ma thutha wa kũgĩa ciana. President aririe hĩndĩ ya icera rĩake arĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia akiuga kĩoneki kĩnene kĩa mũbango ũyũ nĩ gũthaitĩra kumana na ikuũ iria ciumanaga hĩndĩ ĩrĩa atumia maraheo ciana, ũndũ ũmwe na mogwati marĩa maumanaga na kũgĩa ciana na gũcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ atumia kana ciana. Thikũ ya kerĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Ethiopia, mũtongoria wa bũrũri William Ruto atabanirie gĩikaro na anyiti itemi kuma honge itiganĩte, makĩria ikonainie na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Kĩoneki kĩnene arĩ gwetha njĩra cia kũnyihia namba ya ikuũ iria ciumanaga na atumia kũgĩa ciana. Mũtongoria wa bũrũri akĩhũthĩra mweke ũyũ ahithũrĩirie itua rĩa thirikari kwandandũra ũtungata wa kũrũgamĩrĩra atumia kũgĩa ciana rungu rwa mũbango wa SHA, na makongerera kũrũgamĩrĩra motungata ma ũrigitani kũrĩ atumia marĩ na nda, makĩgĩa ciana na thutha wao kũgĩa ciana. Through the new Social Health Authority, we are expanding prepaid access to maternal care. So far, we have facilitated direct coverage for 50,000 vulnerable adolescent mothers, guaranteeing antenatal, safe delivery, and postnatal services. We are onboarding a further 38,000 mothers to ensure that cost is never a reason a young mother is denied safe childbirth. Kĩoneki kĩnene kĩa mũbango ũyũ arĩ kũnyihia kana kũhukia kaimana namba ya ikuũ iria ciumanaga na atumia kũgĩa ciana. Akiuga bũrũri nĩ wĩhotorete kũng'ethanĩra na ikuũ ici nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũtumia kana mũirĩtu ũrĩkuaga hĩndĩ ya kũgĩa mwana. Kenya remains firmly committed to protecting the lives and future of women, children, through sustained system-wide health reform and accountable delivery. Nginya rĩu, President augĩte mũbango ũyũ nĩ ũhotete gũkuruhania makĩria ma airĩtu anini 50,000 arĩa magĩte ciana, ũndũ ũmwe na atumia 38,000, igũrũ rĩa kwandĩka wĩra arigitani erũ ũndũ ũmwe na ateithĩrĩria arigitani matũũra-inĩ, nĩo CHPs, arĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra atumia na ciana kumana na ikuũ iria ciumanaga hĩndĩ ya kũgĩa ciana. We have trained 720 frontline health workers and deployed 2,880 community health promoters and 192 community health assistants to extend coverage at grassroots level. These teams serve as the first point of contact in our villages and are supported by 25 primary care networks that link local facilities to specialized referral care. Oho mũtongoria wa bũrũri augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũnyabara na gũthaitĩra kumana na ikuũ ici, gũkũ akĩũria aigithia kũnyitanĩra na thirikari harĩ ũhũthĩri na ũiyũkia wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno. We invite our partners to support accurate implementation and full digitization of this data within a national health intelligence platform. All these measures are anchored in Kenya's National Health Compact for 2026 to 2030, built on the principle of one plan, one budget. No na thengia wa President nĩ atetetie kwaga gwa kĩgĩna kĩiganu gĩa kũnyitĩrĩra tabarĩra ĩno, makĩria kũrũmĩrĩra kwĩyeheria kwa ikundi itiganĩte cia kĩmabũrũri iria cianyitagĩrĩra tabarĩra ta ici, ũndũ ũrĩa augĩte waya gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene harĩ makinya marĩa Afrika ĩrĩkĩtie gũtacũkia harĩ kũng'ethanĩra na ikuũ ici. We must also be candid about emerging risks. Recent sharp reductions in global health financing, including support to the United Nations Population Fund Supplies Partnership, threaten to reverse hard-won gains in family planning, maternal care, and birth spacing across our region. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo. Tũikĩrie oro rĩngĩ, nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama skiza tune yako, dial *811*621#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ, kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangi oro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro rĩngĩ, ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Thĩ yothe ĩgĩkũngũagĩra kana ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa Valentines, a Kenya matinatigwo na thutha, aingĩ makĩyumĩria kuonania wendo na njĩra itiganĩte, arĩ hamwe na kũheana mahũa, mbeca na iheo cia mĩthemba ĩtiganĩte. Kũrĩ endia mahũa, ũmũthĩ kahũa kauma keru, kuona gwatinda mũhatĩkano thoko-inĩ cia wendia wa mahũa, magĩtigĩrĩra o mũgũri nĩ egwatĩra kĩheo kĩrĩa ekwĩrĩgĩrĩire. Thoko-inĩ ya City Market gũkũ Nairobi, thũgũrĩ ya wendia wa mahũa yambĩrĩirie kĩroko tene, mũhatĩkano wa agũri ũkĩoneka kuma kona ciothe. Mwaka wa kaigana ũyũ nĩ mwaka wa gatano thaa ici. Valentines gũtigũkoretwo gwĩ kũũru, no mwaka ũyũ wĩ slow no wĩ busy, yani iko haieleweki, ndĩramenyeka, no nĩ ĩronekana nĩ ĩgũkorwo ĩ busy mathaa ma hwaĩ-inĩ. Mũthĩ wa Valentines nĩguo mũthenya ũrĩa kwendagio mahũa maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, na kũrĩ onjoria thoko-inĩ ĩno, ũmũthĩ kahũa kao kauma keru. Taga water bouquet nĩ ihũa rĩrĩa rĩkoragwo rĩa bata mũno, tondũ rĩkoragwo na vase ĩrĩa ĩkoragwo na maĩ, na ihũa rĩu rĩgakorwo rĩ well fed na rĩgaikara rĩ fresh ihinda inene mũno, yeah. Kũringana na Philip, thoko ya mahũa matune nĩyo ĩkoragwo igũrũ ihinda rĩrĩ, ona kũhana oro ũguo, akiuga mahũa maya nĩ manyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna challenges cia gũkorwo red roses iria twĩnacio thĩinĩ wa bũrũri witũ citironekana na bei njega mahinda maya ma Valentines, no tũka make profit nini, tũkaiganĩra ũguo nao andũ magakena. Mahũa mena goro mũno, nĩ harĩ itangiuga twagũra atĩa kamera-inĩ, matigagĩũke tokorwo maigue bei moke mambie kuga atĩa rĩ, no stem ĩmwe rĩ, thaa ici ũguo rĩ, nĩ 100, ta gaka nĩ 100. Ũmũthĩ ona atwarithia a bodaboda matinda wĩra wa kumagaria mahũa na iheo ngũrani icigo-inĩ ngũrani cia Nairobi na matũũra mangĩ marĩa marigicĩirie. Delivery ina cost kulingana na distance yenye unaenda. Kama Thika tunaweza lipisha 1200, Ruiru tunalipisha 800. Within Thika Road hapa karibu Githurai TRM tunalipisha 500. Nĩ mararuta order ciao tũkamaneanĩra harĩa mũndũ arenda na andũ makaigua marĩ akenu na maka appreciate mũno na andũ nĩ akenu na njĩra nene. Thibitarĩ-inĩ wa Pumwani, atumia arĩa mahetwo ciana mauma na ihinda rĩa mwanya magĩtugwo iheo kuma kũrĩ gĩkundi kĩa atumia atongoria arĩa megũtongoretio nĩ MCA wa gũthukio Cecilia Wairimu. Service delivery haha haha rĩ nĩ tuona ĩ njega, andũ mahetwo ciana ciao, andũ mena afya, nĩ mararĩa irio na gũtirĩ ũndũ matareka. Njuge ithuothe tũrĩ atumia nĩ tũgĩe na wendo mũnene mũno, nĩ ithuothe tũrĩ atumia nĩ tũgerie kũnyitĩrĩra atumia arĩa angĩ. Ũngĩaga kũnyitĩrĩra mũtumia ũcio ũngĩ rĩ, ona harĩa ũrũgamĩte ndũkona mũndũ ũngĩ, ciana citũ itikoragwo cia andũ a kũmanyitĩrĩra. Atumia aya oho makĩranĩra gũteithĩrĩria kũrĩha ngarama ya thibitarĩ kũrĩ atumia arĩa mahetwo ciana no matiandĩkithĩtio na SHA nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Ũmũthĩ gũkenera na atumia arĩa angĩ mahetwo ciana haha, na nĩ twagĩkora andũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ marĩ agima mahetwo ciana nĩ ega mwĩrĩ, angĩ mahetwo ciana no matirĩ na njĩra ciao cia kuma tondũ angĩ nĩ under age, na nĩ tũkĩũĩ under age ndũngĩhota gũkĩ register SHA, no nĩ twakĩrwo nĩ magũtungatwo na njĩra ya mwanya magĩe na andũ special. So wamama tuongeleshe watoto wetu, tujue venye tunaweza waongelesha wasizae kama miaka zijafika, na kama wale pia miaka zimefika, mimi kama mama nawaomba wamama tuongeleshe watoto wetu wachukue vitambulisho vilivyo na waende wachukue kura. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũmbunge mũtumia Faith Gitau nĩ atongoririe mũcemanio wa gĩkundi kĩa atumia arĩa mamũkĩrire o mũndũ ihũa arĩ ta njĩra ya kũmonia wendo. Ndĩmwĩtire tu kũmwĩra nĩ ndĩmwendete. Hau nĩ hega. Ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe. Twĩ hamwe. Atigire ciana ciake angĩheire mahũa, atiga andũ ake angĩheire mahũa endete, oka nĩgetha atũhe ihũa rĩu rĩa wendo. Ũguo na ithuĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ atuonetie wendo mũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Tũrĩ ciĩgiĩ Valentines, makĩria ma atumia 1,000 kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ makũngũĩire mũthĩ wa Valentine na Gavana Johnson Sakaja arĩ ta njĩra ya gũtũgĩria ũtongoria wake. Matongoretio nĩ patron wao Diana Kamande, atumia aya maugĩte mũbango wa kũhe ciana cia mathukuru mothe irio nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũtongoria wa Sakaja, kuona nĩ ũhũthĩirie aciari mũrigo na ciana nyingĩ ikaingĩra mathukuru-inĩ ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Gĩkundi kĩa atumia kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ gĩkũngũĩire mũthĩ wa Valentine na njĩra ya mwanya kũrĩa manyitanĩire na Gavana Johnson Sakaja ĩrĩ ta njĩra ya kũmuonia wendo kumana na tabarĩra ngũrani iria ambĩrĩirie kaunti-inĩ ĩno. Matongoretio nĩ patron wao Diana Kamande, atumia aya kuma icigo-inĩ itiganĩte maugĩte tabarĩra nyingĩ iria ithundũrĩtwo nĩ Gavana Sakaja ikoretwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari na nĩkĩo maiyũkĩtie ikinya rĩa gũkũngũĩra mũthenya ũyũ nake. Atumia aya nĩ matũgĩrĩtie mũbango wa kũhe irio makĩria ma arutwo 323,000 kuma icigo-inĩ cia ũmbunge 17, makiuga aciari nĩ maũrĩtwo mũrigo wa namba ya ciana iria iraingĩra thukuru ikĩongererekaga. Mwana ithuĩ ta mbarĩ ya rũrĩrĩ, mwana akoragwo waũ? Mwana nĩ waũ? Na githĩ mwana ti mũrore wega Nairobi? Tũcoke tũmũrekie atĩ twanjie rĩngĩ, atĩ one term twanjie zero. Tũtingĩgeria gwĩka mahĩtia ma mũthemba ũcio, tũtingĩgeria. 300,000 wanakula kila siku na shilingi 5. Kuna wengine wamepiga hiyo mpango juu hawaelewi ile uchungu mama anapitia. Sasa ile unaenda kutafuta kibarua na ujui mtoto wako anakula nini ama kama atapata chakula. Kobole shilingi 5 inaweza nunua nini? Inanunua hata ngumu, hata mayai. Yai moja ni how much? 15 to 20. But na hiyo 5 shillings anapata mchele, ndengu, saa ingine ni maharagwe, Hata chapo saa ingine. Juzi nimewapatia maembe, banana, wanapeleka nyumbani. Si hatufanyi hiyo kitu kwa mchezo. Watoto wengi walikuwa wanakosa kwenda shule Nairobi kuliko hata Northeastern, kuliko hata Turkana kwa sababu ya njaa. Juu Nairobi ni shamba ya mawe. Kama una pesa utakosa chakula na utakosa hata pahali ya kukaa, si ni kweli? Hiyo mradi iendelee ama isiendelee? Kweli? Ihinda-inĩ o rĩu atumia aya nĩ magĩire na mweke wa kwandĩkithia mũtaratara wa watho wa kũrũmbũiya atumia a ndigwa ũrĩa morĩtie Sakaja kũnyita mbaru. Mwena-inĩ wake Gavana Sakaja athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithĩria wĩrutĩri wake harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. You have really encouraged me. Mmeniongezea nguvu, mmeniongezea motisha, mmeniongezea roho. Na mimi pia siwezi waacha. Siwezi. Liwe liwalo, juu chini, nyuma mbele, kando kando, niko na nyinyi. Na nyinyi ni wangu. Na mimi ni wenu by force by fire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũnyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa arũme arĩa maranyitĩkana na ciĩko cia kũhahama kĩmwĩrĩ na mũno makĩria ciana gũtũngio ihera rĩa kũhihinywo ciĩga cia ũciari na ndawa nĩguo kũmanina hinya wa ũndũrũme kuona ciĩko ici irathiĩ na mbere na kuongerereka o gwakĩa. Rĩendekithia rĩrĩ rĩkĩrĩtwo hinya nĩ kamishna wa kamĩtĩ ya maiganania ndagĩtarĩ Margaret Karũngarũ ũrĩa ũtongoririe mũrũrũngano wa thayũ wa kũmenereria ciĩko ici ũrĩa ũtabanirio kuma Karatina nginyanagia mũciĩ-inĩ wa Chantel wa Rũgũrũ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa karoragirwo na mwĩrĩ wake ũgateo kĩoro kĩa irima. It's very painful. Kuona aciari makĩgera the same thing I went through. Ndiũ ũrĩa ingĩhota kũ describe. It's very very painful. Na niĩ no hoe justice yonekane nginya harĩ baby Chantel. The same way nimeona imepatikana kwa mtoto wangu because the work has been very tiresome. It has been affecting me emotionally. I've gone through a lot of things. Ndoka haha nĩguo join andũ aciari a gũkũ, andũ othe a Nyeri County, tũrũgamie maũndũ maya ma defilement ma ciana citũ na kũragwo gwa ciana citũ. Ndingĩenda mũndũ ũngĩ agerere ũrĩa ndagereire. Either you get those chiefs out of public service or we will deal with them ourselves. Yes. As members of the public. Yes. Tumechoka na hao watu waziri. Tumechoka na hao machiefs waziri. We are tired of kangaroo courts. We want our defilers, those defilers and those rapists to be arraigned in court. We want them to be prosecuted and we want them to be jailed. Number 2, to the Inspector General of Police, Mheshimiwa Douglas Kanja, the same way you have established units for VVIPs, we want a unit that is completely dedicated to our children. We want a child protection unit that will protect, defend our children. Sio hii mambo ati sasa Monday, a child gets lost on Monday, Friday bado we are still looking for the child. Ũrĩa ũgwĩka gĩko ta kĩu gĩngĩ thĩinĩ wa itũũra, tũtikwenda ohwo ona tũtikũmũraga. Maitho macio mona kana ga kairĩtu ga cukuru rĩ, tũrute. Tũrute maitho marĩkũ? Moko macio marahutia nyondo ya kana ga cukuru rĩ, tũmarenge. Nĩgetha mũthenya ũngĩ rĩ, tũgĩe na kĩonereria itũũra-inĩ andũ makaugaga, ũrĩa atuĩkire mũtumumu, arutirwo maitho, nĩ kũnyita mwana wa cukuru kĩa hinya. No mũhaka tũnine drugs. Drugs twambĩrĩirie na bangi ĩrĩa tũĩ kũragio nginya mĩciĩ. Ũguo nĩ tũĩ. Twambĩrĩirie na bangi. 2, we must do community education. No mũhaka tũthiũrũrũke tũgĩthomithagia andũ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtagĩrĩire. Tondũ Tũtigane na riboti ĩyo na tũinĩkĩrĩrie tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩiniĩ wa gĩkũnjo kĩngĩ kĩa iharo-inĩ citũ. Ndũgathiĩ kũraihu. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Ladies and gentlemen, karibu kwa Vibe Genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ wĩharĩirie kũnyita taito ya mũgũnda kana nyũmba ya kĩroto gĩaku? Ndũkarore hanene kuma mĩgũnda, nyũmba itarĩ njake irakwo mahinda.